Icera rĩa mwandĩki mũkaru wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Paul Mariga nĩrĩhete aikari onjoria na rũhonge rwa ũkui mwĩhoko mwerũ thutha wa gũkorwo magĩteta na gũikara na wagagu nĩ ũndũ wa waki wa barabara ya Western Bypass ĩrĩa ĩrarĩgayania thoko ya Wangigĩ maita merĩ. Twari na kĩeha kĩnene hĩndĩ ĩrĩa tũiguĩte bara atĩ no yũkegerete Wangigĩ ĩtuĩkanie tũkona taũni mwena wa kĩanda na mwena wa igũrũ. No ndiacokia ngatho tondũ twanyitana na gavana witũ na tũgĩthiĩ tũgĩkora bona PS nĩaiguire kĩrĩro gitũ na kiuga kĩrĩro kĩa Wangigĩ na gũtuĩka bara ĩyo nĩgũthondekwo ĩgerere tunnel ĩheo mbeca ĩgerere tunnel nĩguo Wangigĩ ĩtigwo ũrĩa ĩrĩ na ĩkore kĩndũ kĩmwe. Kũringana na Mariga, barabara ĩno ĩgwakwo na njĩra cia kĩrĩu ũndũ gũgũkorwo nginya handũ ha kũhurũkĩra, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ĩno James Nyoro. Handũ ha bara yũke atũranie Wangigĩ, bara nĩ gũikũrũkia tũgũikũrũkia. No Wangigĩ haha igũrũ ĩkorwo rĩkĩ continuous Wangigĩ. Na we take advantage ũkĩnyitithania Wangigĩ nĩgetha tũhumbĩre bara na gũkũ rungu nĩ tũgũthondeka handũ andũ makona a park na a place ya recreation na kũndũ rĩu na tũngĩthondeka monument ya Wangigĩ. Tũigire atĩ Wangigĩ ndĩgũtinanio ta mũgate, ĩkorwo ĩhana ta Gĩkũyũ kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa ngari cia kũhĩtũka tu, no tũkiuga rĩu ndaraca ĩkũgera thĩ nĩgetha Wangigĩ ĩkorwo ĩmwe na haha igũrũ tũthondeke handũ marĩkoragwo mena ka park. Ningĩ nĩeranĩire gwakwo gwa barabara ya Mwĩmuto oro ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa matatũ kĩrĩa gũgũkorwo na kũndũ gwa kũhũrĩra biacara. Harĩa Mwĩmuto tũgũthondeka bara ya dual carriageway, icio nĩ bara inya igĩrĩ igerete o mwena, no dual carriageway ĩyo nayo ĩgũthondekwo so that ngari ciothe igĩũka kuma Nairobi kana igĩthiĩ Nairobi ciahũra kona ĩno will slow down the vehicles. Rĩu onjoria makĩũrio makorwo makĩnyitanĩra na thirikari mĩbango-inĩ ĩno nĩguo mwaka ũyũ hamwe na thitĩnji ya matatũ cikorwo irĩkĩtie gũgĩkinyĩria mweri wa kanana. Na andũ arĩa mena container gũkũ othe meherie, tondũ site ĩno tũkamĩneana kiumia gĩkĩ gĩgũka mũthenya wa gatano nĩguo tũkamĩnengera contractor. No twarega kũmũnengera tondũ nĩ tũkũgucania noguo tũthiĩte na tũrorete na kũrĩa ũguo December. Koguo nĩ tũgũikara thĩ tũmenye harĩa tũkũmũtwara. Thĩna mũnyinyi mũkuona no mũkuona thĩna tũgacoka kũrĩa wega. Ũndũ ũyũ ũkĩte ciumia nini hetũku thutha wa amwe ya ahũri biacara kũmomorerwo ibanda ciao nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ĩno, gĩko kĩrĩa gĩa kũmithirio na njĩra nene nĩ onjoria hamwe na atongoria mwena ũyũ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.